Itigarite thikũ ithatũ tu arutwo a mwaka wa mbere mambĩrĩria kũingĩra yunibacĩtĩ-inĩ itiganĩte iria metĩtwo. Aingĩ ao makoretwo na wagagu na kĩmako thutha wa gũtũngana na mĩhĩnga makĩihũria kĩgĩna gĩa thirikari hamwe na ngombo cia HELB. Aingĩ makoretwo magĩkinya wabici-inĩ cia HELB kwamũkĩra ũteithio. Thank you, Chair, because arutwo aya hamwe na aciari ao no mahũmũke na mathiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya kwĩharĩria kuona gũtirĩ mũrutwo na ũmwe ũgacokithio na mũciĩ. Ũũ nĩ kũringana na Minista wa Gĩthomo Machogu agĩcokia ciũria cia mbunge kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo. Children should go to school and there'll be clear instructions from your office that no child will be chased away. That is the elephant in the room. So as we work out all the other modalities, that is the assurance we want from you that Monday those children should go to school and nobody will turn them away. They will be able to be admitted as we are processing the funding for first year to all our public universities. Students are visiting universities and they're being supported. So that kind of assistance is there and it's going to continue throughout the period until we have sorted out every issue that every student is experiencing and they have settled to undertake their studies in the universities they have been admitted to. Machogu augĩte nĩ kwandĩkĩra arũgamĩrĩri othe a mayunibacĩtĩ metĩkĩre na makirĩrĩria arutwo aya rĩrĩ thirikari ĩreka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩtinacerithĩrio makĩria. In your model, mũtaratara mwerũ wa kũhe arutwo kĩgĩna kũringana na ũhoti wa bamĩrĩ ciao nĩguo ũcerithĩirie kĩgĩna gĩkĩ kuona mũtaratara wa gũthũrima arutwo kũringana na ikĩro cia ũhoti wao ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra. The letter that you are going to write to the universities, can MPs get copies of that circular so that we can paste it in our offices for students to copy and go with to the university so that they are not sent away? I just want the assurance that after 7th September, the system will still be open for those who are not able to apply to continue applying. Kwa ihinda rĩrĩ no arutwo 75,000 mahotete kũihũria kĩgĩna gĩkĩ gatagatĩ ka arutwo 280,000 arĩa moetwo mayunibacĩtĩ-inĩ. Hamwe na macio ambunge marenda Ministry ya Gĩthomo kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arutwo arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 kũihũria ngombo kuona aingĩ matirĩ na ibandĩ. Machogu augĩte nĩ mekwamũkĩra kĩgĩna kĩao mũrutwo kuma kũrĩ thirikari ĩndĩ ngombo cia HELB makamũkĩra makinya mĩaka 18. Ambunge makiuga ndeto ĩno nĩ ĩrahinyĩrĩria aingĩ. We are criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. Why is it so important at the NEMI stage and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country. Yes, we can't be able to consider them for loans. Some kind of assurance is given to universities that this particular child, although he has not been able to attain the required age, his amount is available, and then immediately attains that particular age, then we are able to forward the necessary amount as computed for loan to that particular university. Minister Machogu augĩte university itigũkorwo na ũritũ wa kuoya arutwo a mwaka wa mbere kuona kĩgĩna kĩa arutwo arĩa marathiĩ na mbere na mathomo mao nĩ kĩrathiĩ na mbere na kũrekererio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.